Haya nĩ ngatho mũno we mwĩroreri witũ wa Muthingi TV, karibuni sana ikereka rĩa muthia tabarĩra nĩ ya igagũrĩro. Niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambũgũ Nyarari, waranĩrie nani page yakwa ya Facebook no taguo, na no ũkĩhũthĩre page itũ ya Facebook @Muthingi TV. Rũcinĩ rwa mũthĩ nda James Njoroge Mũirũrĩ oro hamwe na mũndũ gwĩtwo Martin Duati. Aya erĩ nĩ Onjoria, na ndakwĩra hau tũtagũikĩria ũhoro wĩgiĩ mĩarĩro kana wonjoria wa mĩarĩro gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Aya nĩ arĩa makĩrutaga mũciĩ makauga reke tũkamathe, no ũgagĩkora kũrĩa mathĩna macemanagia namo. Tũtirĩ haha gwakĩrĩria mathĩna, twĩ haha gwetha kĩhonia oro hamwe na gũgĩthikĩrĩria tũkĩigue woni wao nĩ ũrĩkũ harĩ maundu maria magikoretwo magĩkĩhanĩka bũrũri. Karibuni sana, tũkwambĩrĩria nawe, ambĩrĩria nawe ũgeithie mwĩroreri witũ kĩmwĩre marĩtwa na nĩkĩ wendagia kũrĩa mũciĩ wa Nairobi. Ngũkũgeithia mwĩroreri wa Muthingi TV. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Martin Duati Njoroge, na rĩtwa rĩngĩ njĩtagwo MC wa Burayo the Comedian, na ngoragwo na association ĩtagwo Kenya National Hawkers Association. Ndĩ mũnini wa chairman thĩinĩ wa CBD. Atĩtagwo Kenya National Hawkers Association. Nĩ kũrĩ gĩburi mũkoragwo narĩo? Okay. Ndiĩ na mbere ũndĩkaga atĩa hau? Niĩ ndĩ mwendia wa mwarĩro, kana na rĩtwa rĩngĩ andũ maigaga Hawkers, na ngoragwo mwena wa Aratema Road. Asante. Atema nĩ ndahona kabarabara wekeho gakoke bisi ndahona. Haya, thank you muno na karibu sana Duati. Nitwakena kunyitanira nawe tũrĩ Duati tũgũkwĩtho ithomaga mohoro. Karibu sana. Hamarĩtwa njĩtagwo James Njoroge Mũirũrĩ, mwonjoria kũrĩa CBD, na niĩ bado nĩngĩrĩ kwa ndĩkinyitĩrĩire yuthi mwena-inĩ ũrĩa thĩinĩ wa chini ya mũciĩ wa Amos Mwao ya kũrĩa Starehe. Okay. Ukoragwo rĩu wĩ rungu rwa kĩrĩa takĩ wĩ mũyuthi? Ndĩ mũyuthi. Wakũrora maũndũ megemainie na yuthi? Maũndũ mothe megiĩ na yuthi kũrĩa mũciĩ nĩ akĩgĩra hau yuthi. Okay. Perfect. Na wendagia kĩ kũrĩa? Niĩ hakwa niĩ nyendagia mwarĩro, nyendagia burana, na ngĩkĩendia kĩndũ gĩtagwo short pant kana mĩbuto ĩno ya gũgĩthiĩ tũ ũrĩa ĩkĩhũthĩkaga. Akina pajamas. Good. Na good word pajamas. Na wendagĩria ha? Niĩ nyendagĩria harĩa Rifarori, harĩa gatagatĩ-inĩ wa Rifarori. Twahona twĩ mũno twĩ customer cianyu mũno mũtũkaga kũu. Nona tũgĩkũrwo na ithuĩ no tũgĩcemanagia na mathĩna mamwe, tondũ ona ũtagĩcokeirio change nĩ wonaga andũ moka na magoka magakĩhahithia andũ na nĩ tũrore maũndũ rĩu macio. We wauga wendagia kĩ mũndũ gwĩtwo Duati? Nyendagia sweat pants cia ciana na tũhundi tũburana. Na tũburana hau Aratema Road. Mũkoretwo mũkĩendia kwa ihinda rĩigana atĩa rĩngĩ tũkĩambĩrĩria nawe? Reke njuge nĩ nyendetie thĩinĩ wa taũni ya Nairobi kahinda ga mĩaka ta 18 mĩhĩtũku. Twana twakwa ndĩkĩreririo kũu na ngathomithia. Na nĩ mũgĩthũkũmaga wega, ũngĩona handũ mĩaka 18 ũtarĩ wa hau nĩ kuga rĩu nĩ tũragĩkena, tondũ wĩra ũcio mbere-inĩ ũrahanaga tarĩ wĩra wokora kana ũgakuo ũtarĩ wĩra. No rĩu rĩrĩa COVID yokire rĩ, kũrĩ andũ mandĩkĩtwo mawĩra na angĩ nĩ athomu mũno, no othe tũkire tũkĩmamũkĩra na tukiuma kuma hau ka 3,700 ma 66 tũgĩkora twĩ hau ka 12,000 gũkinyanĩria ihinda rĩrĩ rĩu. Ĩra double. Rĩu nĩho tuonete thirikari ya kaunti nĩ ũkĩte o ĩgĩtambũraga o hamwe na thirikari nene atĩ wĩra o nĩ wĩra, na nĩguo tũkoretwo rĩu tũkĩgeria kwaranĩria nĩgetha tũke hamwe no tambũrĩke nĩ wĩra, na namo makinya macio rĩu tũkĩte tũkinyĩte twĩta kĩama gĩa Kenya National Hawkers Association. Tũkoretwo tũkĩanĩria na thirikari maita maingĩ. Nĩ tũgũka kĩama-inĩ kĩu nĩgetha ũtwĩre mwĩkaga atĩa. No nĩ auga kaũndũ atĩ hau kabere ndũronekaga tarĩ wĩra, na rĩu mwĩna maprofesa kũu, ũndũ ũragĩtia thogithia, arendia ngacibu, arendia kĩrĩa gĩothe gĩkĩendagio. Nĩ kuga hau kabere nĩkĩ kĩratũma ũkũnyararũkwo? Ũndũ ũcio wĩra ũcio ndũronekanaga tarĩ wĩra, no kuma thirikari-inĩ yao yũkire nĩ yambire national wide ĩkiuga atĩrĩrĩ, maica nĩ twanjĩrĩrie na mũndũ ũrĩa wĩ thĩ okĩigũ, koguo ithuĩ twĩta Hawkai tũrĩ andũ athĩ na gwĩciria mũgathe rĩu tũrĩ
nĩ aratũ recognize na kuga atĩrĩrĩ andũ aya methi muoyo mwokeke iguru ti kumuteterera ngimutetera no nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩtwa rĩu hasira hoka nĩ hasira koguo mũndũ ũcio no nginya angĩtambũrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kiugo hasira nĩ kuga atĩa ũgĩthathaũra na muonere waku rĩ hasira no hasira reke njugie atĩrĩrĩ hasira nĩ mũndũ ũrĩa nĩ ta ithuĩ twĩtahũka ũguo kana mũndũ ũrakĩendia mbembe hau kana mũndũ wĩ harĩa ũguo gĩkomba ithuothe tũkĩrĩ hasira ona ngiugaga mimi ni hasira hasira no nĩguo wĩ hasira no hasira nĩ rĩ viwango tondũ tũtingĩkiuga andũ othe nĩ maiganaine ona president witũ okina rĩtwo hasira no nake twĩna viwango kwĩna darasa ciho koguo hasira nĩ ĩraringana wĩ kĩrathi-inĩ kĩrĩkũ koguo ta ithuĩ twĩtahũkai tũtingĩringithanio na andũ a matuka ithuĩ tũrĩ andũ anini onjoria nini andũ marageria kwĩyũkĩria no magĩkĩyũkĩria no igua njamba hahe mĩaka 18 nĩ kuga kĩrĩa iria thondekete mĩaka 18 nĩ kuga atĩrĩrĩ thirikari no akorwo hau na thirikari no ĩkorwo rĩngĩ ndĩagĩtambũrĩte rĩngĩ gũka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no rĩu kũringana na thirikari ĩno nĩ tũrona thirikari ĩno nĩ ĩgũtũtwara handũ ona ithuĩ tũtambũrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩngĩ tũkorwo rĩngĩ nĩ tũrakĩrĩha tax kaundu ta kaguo okay asante sana mundu gwitwo Njoroge thengio muno ndu ati tugiukania uguo horo wigi buri ria Kenya National Hawkers Association rĩrĩ nĩ buri rĩkaga atĩa buri rĩ handũ hothe Kenya ngima okay tondũ national rĩu ũngĩthiĩ kũruta Naikuru nĩ kũrĩ rũkoragwo nĩrĩa gĩthirikari nĩ mũgethondekera ithuĩ rĩu rĩu hau ngiuga ũhoro wa hau tũraiga hasũra rĩ tũgĩkinya tũkĩanjia kuona atĩrĩrĩ ithuĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩania na thirikari rĩ ndũngĩhota gũthiĩ wiki kĩũmbe no nginya ũke wĩna ibu rĩrĩa rĩronania atĩrĩrĩ inyuĩ enyewe kĩndũ kĩa mbere mwĩna ũnyitanĩri nĩgetha mararamici maitũ kana makaya maitũ rĩ makaiguo rĩu nĩho hokĩire kĩama kiuga Kenya National Hawkers Association gĩtongoragio nĩ chairman witũ mũnene wetagwo John Kehio rĩu ũcio no ũrũgamĩrĩire Kenya ng'ima rĩu niĩ thĩinĩ wa CBD nĩ niĩ ndũgamĩrĩire na nĩ tũgeragia gũbanga mũno tũkoiga atĩrĩrĩ biacara ici citũ tũraruta rĩ tũngĩhota gũcitwarithia na mbere kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtambũrĩka ũguo tũreka nĩ ũndũ wagĩrĩire na ti mehia mokagĩra rĩrĩ kwendia ũtarĩ na kĩ na marũa no rĩrĩ nĩ tũgeretie mĩbango mĩingĩ toĩ mũbango okire na thirikari wetagwo pop up market nĩ harĩ ũngĩ wokĩte mbere wetagwo ya ũhoro wa street ni ũrĩa kũngĩhingagwo barabara na mathaa ũndũ ũcio tũkĩwarĩrĩria mũno pop up market rĩu nĩ rĩkũ pop up market rĩ ĩrokire thutha ĩroiga atĩ no kũhingagwo mathaa kuma kĩndũ ta thaa 8 nginya thaa 12 na nĩ thikũ cigana kwa wiki tũgĩikarĩrĩra thĩ tũkiuga atĩrĩrĩ andũ aya rĩ kĩndũ kĩa mbere no kinya tũrore environment atĩ handũ mũrarutĩra wĩra hahana atĩ igoti gũtirĩ ndĩ ũngĩruta wĩra na ndũrahe thirikari igoti mau nĩ maũndũ twaikarire thĩ na tũkĩrora hagĩũka nominated DMC ũmwe akĩrobia ũhoro ũcio na akĩandĩka ĩkĩrĩa bill na akĩrehe thĩinĩ wa county assembly ya Nairobi na ĩkĩhĩtũka na iburi rĩ nĩ rĩgũthiĩ participation ĩyo tondũ niĩ thĩinĩ wa bill ĩyo rĩ ndĩ ũmwe wa member tondũ members magũkorwo mũgwanja atatũ wa national government na atatũ wa county na ũmwe wa kuma na ahusika acio marekĩrwo ũndũ ũcio rĩu niĩ ndĩ member yagũka nĩ yagire gũcainwo tondũ gũtirakĩrĩ na governor kwarĩ na acting governor hĩndĩ ĩyo governor ũrĩa warĩho nĩ akoretwo ehera rĩu hagĩũka ũngĩ rĩu madam ũcio akoragwo rĩu ndangĩhotire gwĩka atĩ gũcaina nyamũ ĩgĩkira ũguo tondũ ya mbere yetagwo free card program yaimanĩte thĩinĩ wa office ya president ũrĩa Uhuru kaita wĩra wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta yaimĩte office yake asante sana na nĩ mũgĩkorwo mũrĩ very organized na nĩ yahũthĩka mũno slogan ya Hawkers na kĩ agakũrĩa andũ makorwo marĩ very united haha kũingĩria mũtongoria wa bũrũri tondũ otoguo mauga ahũthĩrire araidire on the hustler narrative na ndikiũĩ kana nĩ mũraigua rĩngĩ gũkorwo nĩ yahũthĩkire na maũndũ marĩa mũracemania namo nĩ mũraigua rĩngĩ ta maroretwo nĩ thirikari tũgũka mathĩna-inĩ mau rĩu ngwĩciria thirikari kwandĩkĩra kaunti-inĩ government ya Nairobi nĩ tũrona nĩ tũrenda gũconsiderwo
to taru ngethi kuri uguo thutha kana back street tucita back street ni turona thirikari ya county ni anjitie gutwiciria irathondeka coro icio na mweshimiwa witu mweshimiwa witu ni aramutengeria muno mweshimiwa wa kuria MCA honorable Mwaniki Kwenya na mwago MP witu ni manyitanite Mwaniki Kwenya ni akawaitire MCA honorable Mwaniki Kwenya ngeretie fiuna ni asukumite ni masukumanite fiuna governor ati hukaya ni mane mwamerire ni maisha niki ni bottom up kwa andu aya enye ithu twitahuka nturona ni maratu consider tondu back streets cio cigefuatwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire ni turona no tukorwo tũgĩteithĩka na njira ĩmwe nene mũno koguo thirikari ni iratwĩciria kwaria ma ni murona haria muri ti haria mwara thikũ cia hau kabere haya asante sana twina Onjoria aya na nĩnjũĩ nĩtũgũteithĩka mũno no rĩrĩa moigua narrative ya mbeũ njĩthĩ makiuga gũtirĩ na mawĩra we ũkoretwo thĩinĩ wa Nairobi mĩaka 18 wendagia na ina kinya riu clients yaku angiona matiũĩ ndũĩ ona rĩmwe tukagũra na tutioyaine ingĩ ndana kũgũrĩra indo na niĩ ndiũĩ no waigua mbeũ njĩthĩ makiuga matirĩ na wĩra nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ manyu Oro wa mbeũ njĩthĩ rĩ wa mbere niĩ no njĩrĩrie andũ aitũ atĩ mawĩra mekuo ona mamwe nĩ aruti magaga wakora tharu maũndũ ma mohoro wa wagi wa wĩra rĩ reke njuge mũno mehagĩrĩria hĩndĩ ya campaign ukaigua mũndũ nĩ arũgama mũtongoria akaiga gũtirĩ mawĩra mbeũ njĩthĩ ndĩ na mawĩra akaiga nga nĩkĩo marathiĩ drugs-inĩ na njohi niĩ ndĩũragia kĩũria kĩmwe ngĩũria nũ ũcio wahingũrire irabu cia kũnyua njohi-inĩ andũ arĩa matarĩ wĩra gũtirĩ koguo nĩ kaũndũ kambaga gũka no niĩ no ndĩmerire mawĩra mekuo tondũ rĩu niĩ mwenyewe niĩ ona rĩngĩ nĩ ngoragwo ndĩ na wĩra na ngahota gũkorwo nĩ ndandĩka andũ erĩ na andũ acio ndiendaga ndĩmwandĩke atĩ ikare hau ndĩmwĩraga no mweri ũmwe kana ĩrĩ nguonie kũrĩa tũindo tumaga wĩke atĩ koguo hakũrutĩra wĩra nĩho tũrenda thirikari na nĩho tũraranĩria mũno ya ndandũre tondu acio akũruta ira ithuĩ no thitũ kũmarehe no ithuĩ tũgũkirĩte mawĩra koguo mũndũ ũregwatia atĩ gũtirĩ wĩra rĩ wĩra wĩkuo no thirikari gũkinyithĩria mũndũ ũcio na wĩra ũcio rĩ no haraĩ na gathĩna na nĩho ũraigua twĩta ciama ici association nĩ tũroka twarĩtie na thirikari na tũkoiga na nabathi cia wĩra rĩrĩa iroima rĩ igatangathwo open nĩgetha andũ acio ona tuoerwo andũ atatũ ũrĩa acio mataima wĩra rĩ no maranyihanyihia ikio ikagia rĩngĩ asante haha stoko nĩ uga nĩ kuonanagio na horo wa stoko rĩ mũndũ nĩ abataraga mbeca nyingĩ cia gũkorwo kĩambĩrĩria wĩra wa kwenderia andũ indo otoguo chairman wakwa haha gwĩta atĩ ndendaga ona kĩndendaga andike mwanake atũre handũ ndendaga yũkĩrĩrie rĩu handũ hau ekenjuge hatiendaga stoko nyingĩ tondũ nguo kũrĩa arĩa magĩtwendagĩria kũrĩa Gĩkomba nĩ matwendagĩria na mbei ĩrĩa yagĩrĩire ũgakora kũrĩa nĩ ũgũthiĩ rĩngĩ wĩna ngiri ta 10 ũguo nĩ ũkwanjĩrĩria stoko rĩu thĩna rĩu ndũkagĩra hau kwanjĩrĩria stoko thĩna ũkagĩra nĩ wathiĩ nĩ wagĩra kamũrigo kahunge ni ya gutwara igoti-inĩ ugathii ukaringwo ngiri cigana igĩrĩ metagia igĩrĩ ni gũkũringa wandĩkĩrwo kaunti cigana waringwo ngiri igĩrĩ waringwo ngiri igĩrĩ rĩu ũgakora rĩu mũndũ ũrĩa ningĩ nĩ akua ngoro mũyuthi ũrĩa ũgakora ningĩ nĩ acoka ningĩ maũndũ-inĩ marĩkũ angĩthiĩ ũguo mweri mũgima aringagwo mwarĩrwo twaragwo kũrĩa nake akanyitwo ũkora rĩu mwanake ũcio nĩ athiĩ nĩ acokererwo mawaganu-inĩ marĩkũ nĩ aga mwĩhoko wa maica koguo nĩkĩo tũrauga atĩ thirikari ĩtwĩcirie na kaundu gaka gacocoro mareke gathi uria kwagĩrĩire okay asante na totuna chairman haha rĩ kaihuka mabati kwenderia ha ni ndanekora ngere victim ni kugura uragura na weterio tuindo wetu thako no tari wona bei uraigwa ni yaku no haha wale murathi guthogorana rĩ ukona kanjo ni moka mundu ona kaigwa ready fasted tondu ni akuonete kinya mbia okimune na ni nguonete indo iria njega nduire njethete no twagayukanio ni kanjo tukumĩrĩra from all over rĩu thĩna ũrĩa ũkaga hau tũkugĩte gaberere nĩ atĩ hakũrutĩra wĩra rĩ nĩho harakohe thĩna tugethe handũ harĩa hetĩkĩrie tondũ he kwendia rĩ kwendia ti mahĩtia kwendia ũtarĩ na license nĩ kuo mahĩtia nĩ kũrĩ license icio iria tugethe cia hũka rĩ nĩ ciugaga wagĩrĩirwo gũkorwo street ĩrĩkũ na nĩ nyũmba ĩrĩkũ igĩte wĩra koguo rĩ
tũngĩrora ithuĩ rĩ nĩ twendagia na timehĩtia kwendia ũtarĩ na license nĩho thĩna na nĩho tũroiga atĩ nabathi cia kũrutĩra wĩra rĩ ithuĩ tũtibataraga thirikari ona ndururu ĩtũhe ona ĩmwe ithuĩ twĩna mbia citũ na iria tũngĩhota nginya gũkombanĩra tũigĩrĩre wĩra hau ha kũrutĩra wĩra nĩho tũrarĩrĩria mũno na nĩho thirikari ĩno ya mũgathe Ruto tukaiga nĩ ĩkĩte wega tondũ kana inyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nairobi rungu rwa Sakaja na atongoria othe twagĩcagũrire na ikĩo tũroiga moke me hamwe tukona atĩrĩrĩ mwĩrutĩre haha wa wĩra rĩ no nginya makorwo me hamwe ũndũ wa mbere matikahũrane makorwo me hamwe nĩguo ayaruti a wĩra aya arĩa mathurĩtwo manyitane na kaunti ya Nairobi either nĩ MP na MCA acio othe makorwo me hamwe nĩ tondũ andũ mamathurĩre no ithuĩ na gũtikĩrĩ mũndũ wakĩrũa magaita igĩrĩ nĩ kĩmwe wathurwo wĩ gavana wathurwo MP mũke hamwe ũguo mũmenye andũ ane itũ andũ aya kũrutĩra wĩra ha kiu ucio nĩguo koragwo ũrĩ thĩna mũnene tarĩu hau mĩaka ya 18 ũrutĩte rĩ ũkoretwo handũ hamwe kana nĩ ũcenjagia rĩmwe ũgekora wĩ Luthuri rĩmwe ũgekora wĩ Kirinyaga Road rĩmwe ũgekora wĩ kũrĩa Ronald Ngara nĩ gũcenjagia kana wĩ handũ specific niĩ reke njuge Nairobi ya mũciĩ wa Nairobi mũciĩ mũnene wa Nairobi niĩ ndi handũ itarĩ ndenderia no nga parliament no barabara cia Nairobi nĩ nyendeirie mũno tukahũrwo tugathiĩ Ngara na hĩndĩ ĩyo tũngĩtoima Ngara gũkĩgĩa na thĩna mũnene mũno ũkaigua nginya andũ nĩmathecirwo na tũhiũ niĩ ndarũgamire ithenya-inĩ rĩu twĩta Kenaha na tũkĩhota kwaranĩria na thirikari mũno tũkiuga mathĩna maya nĩmo tũragerera na tũgĩthiĩ mũno na nginya TV-inĩ ndathiĩte mũno na redio-inĩ ngĩtuĩka niĩ ningĩ ndĩracario njũragwo of which ũndũ ũcio nĩ twakĩhotire kũhũrana naguo na andũ makĩrũgamagĩra ihoto cia andũ no horo cio ũgĩgĩthira no ũgĩgĩthira rĩu nĩguo nderire andũ atĩrĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũrana na thirikari tondũ tũtirĩ hinya ũndũ ũrĩa twagĩrĩire rĩ nĩ kwaranĩria na nĩho rĩu twaingĩrĩire kwaranagĩria maũndũ maya magĩthira ndũrĩ waigua ndwĩrĩgĩte kũigua atĩ kahe gũka mũtihie aca ũhoro ũcio nĩ wathirire rĩu ha kũrutĩra wĩra rĩ nĩho tũrabuatana mũno naho na rĩrĩa harokire kũratuĩka backstreet icio rĩ kana cocoro icio no ithambio na cihote gwĩkĩrwo ũndũ ũngĩteithia andũ na nginya thirikari iteithĩkĩre ho tondũ ũngĩtuĩka nĩ ũraruta wĩra na ũraikia kĩndũ mũhuko na ndũrahe thirikari haha nĩho mbara yumaga nĩho yumaga tondũ nĩ ũrĩa thirikari ĩgũteithia we ũkũmĩteithia nake asanti sana ichochoro icio nĩ iria tuonaga rĩngĩ ũkĩgera wauga nĩ mũhiũko ũkonana nĩ handũ ũretigĩra tondũ wa mbere ona nĩ gũthũkangia nĩ ta kuo rĩngĩ ciana iria ikaraga kũrĩa thĩinĩ wa street ona ithiaga kahinda nĩ kũndũ kũu nĩkuo mũrauga gũthambio tondũ cocoro icio nyingĩ ciacio ũngĩcithiĩ nginya thaa icio na thaa ici nyingĩ ciacio nĩ iria cikaragwo nĩ street ciana icio streets na maita maingĩ nĩ ũkoraga nginya ndawa cia kũrebia nĩ irahetheka kũndũ kũrĩa koguo haha ona thirikari nĩ ĩgũkorwo yeheretie magĩtũhe cocoro icio cigĩthondekwo marathondeka nĩ megũkorwo meheretie bado kĩrĩa criminal fulani nona megũkorwo mekĩte o kaũndũ at least nĩ megũkorwo nginya mathambĩtie na wona ciathambio gwĩciria ithuothe nĩ tũgũteithĩka nĩ tũkũhota kũrĩha igoti target clients anyu mũtikoragwo atĩ na mũndũ wĩrĩgĩrĩire nĩ tuonaga tũkagũra atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikoragwo na ngĩthiĩ gĩkomba tondũ ta thaa icio na ngĩũka hanini magĩkomba tũgĩthiĩ gĩkomba tũtikoragwo na mũndũ twĩrĩgĩrĩire ona ũmwe ithuĩ tũĩ nĩ Ngai twetagĩra kũhe kĩ akuhe customer na nĩkĩo ũraigua tukiuga ta rĩu twarĩ mũthuri ũyũ nĩ atarĩria twarĩ kũrĩa Ngara ona Ngara kwerĩ kwega mũno ithuĩ ona tũtingĩũkire gũka CBD no tũkĩhũrwo tũgĩũka kũndũ kũrĩkũ tũtikĩona rĩu tũtikĩrĩ na handũ hangĩ tũngĩgĩthiĩ tũgĩũka rĩu gũkũ CBD koguo na cocoro ici ciabuatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na hũka ndakagerio gũtunywo tondũ nĩ gũthiaga ũkaigua ningĩ cocoro ningĩ nĩ igũrirwo ukaigua ningĩ hũka ningĩ ukaigua ningĩ nĩ twetwo nĩ twĩrwo ningĩ tũthake atĩ baroti no nĩ kũhenere nĩguo gũtuĩka nĩ mwaheirwo kũheo kĩ nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ cocoro ici njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kũheanwo ĩbuatwo ũrĩa kwagĩrĩire gũtigathiĩ gũtuĩke ningĩ cocoro ici atĩ hũka atĩ nĩ maheo no cocoro nĩ kwendio ciĩkirwo atĩ ciendirio coke hũka ciĩtwo no amenya ithuĩ twanekora kĩrĩa mathoko-inĩ maingĩ na nĩ tũĩ ta iciri nĩ kũrĩ hingo kwarĩ mbara ndonire yarĩ ya arĩa marenderia nduka cocoro nĩ ciaheanwo hũka menderie no rĩu rĩ enderia a nduka makauga nĩ mahingĩrĩrio
na yet nä kå heanätwo permit ya hawkers menderie nja. Reke tuge atiriri tariu ici cia Nairobi nä njega muno tondu nä back to the streets na kuu thutha wa nyumba niguo na kuu thutha niguo turauga atiriri MP witũ na MCA na governor mabe maikare thĩ maiguane makomekiria meugi ũyũ omwe either wacagũrirwo na Jubilee ta MP witũ nĩ twĩkire twamwendeire na Jubilee tũkĩakũnengere kĩ tondũ tarĩu ngĩrwo tarĩu starehe twanĩire all 6 MCA nĩ ya UDA koguo ithuĩ hekiria tuonire tũkĩnengere MP witũ kĩ gĩtĩ Jubilee koguo nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ ndakandamainwo etagwo Amos Mwago Maina ndakandamainwo aikare na thirikari ĩno onokorwo nĩ ya UDA mibango othe ĩgĩbangwo korwo handũ harĩkũ mena MCA nĩguo matigĩrĩre mũikia wa kura ithuĩ tũrauga mũikia wa kura tondũ nĩ tuoine tarĩu ningĩ gũtwara ribarori gũtirĩ hũka ta njũĩ tũngĩthiĩ Tomboya gũtirĩ hũka ta njũĩ na gũtirĩ hũka itoĩ arĩa tene koguo ithuĩ nĩ tuoine twĩta hũka tũngĩkageria tuone cũcũrũ icio nĩ ciaingĩrio andũ angĩ ageni no tũkarehe kĩrĩa no tũgathiĩ igoti-inĩ nĩ gũtinathi ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ gũkaga thaa ici rĩu maitho mothe rĩu me CBD nĩ marona kwĩna maũndũ mageni maroka rĩu nĩ ũgũkora rĩu ona kwĩna andũ marenda gwĩka atĩa gũcigũra na hau nĩho tũrera Amos Mwago agĩteithĩrĩrio nĩ Mheshimiwa Njagua na Mheshimiwa Kwenya maikare me maitho wauga hũkangeni ngĩũria kĩũria ingiuga rĩu nĩ ingiuga nĩ ndokĩra ndoka kwendia rĩ nĩ harĩ kamũtaratara karĩa batiĩ kũrũmĩrĩra eke tuge atiriri ngiuga hũka mũgeni ndĩramĩinia atiriri nĩ kiugo ndahũthĩra rĩngĩ na njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ ngugaga atiriri nĩ twĩ hena andũ mena kũu nĩ marona ona hena atongoria rĩngĩ mangĩenda rĩngĩ tondũ nĩ ũrakora rĩngĩ hena cũcũrũ ĩ handũ hega hena mũndũ ũramĩmereria kĩ mata nĩwona no ũgakora no arute gũtirĩ kĩũndũ atangĩka no arute mbia nĩguo aheo handũ harĩkũ na ithuĩ nĩ tũwaine tuikare thĩ twĩta atongoria hũka tondũ tũkĩrĩ kuo twĩna secretary nĩ tũrĩ secretary witũ etagwo Gacanja na tuikare thĩ na waheshimiwa aya o mũndũ ũkorwo nĩ tani ũkorwo ndĩ ribarori njĩrwo cũcũrũ cia andũ a ribarori nĩ haha rehe list ya andũ aku mũthuri ũyũ o tũguo marũgamagĩrĩra harĩa na waci mena mũthuri ũyũ twĩgĩboi maikare thĩ na list ya andũ hau maĩkĩrĩo Gacanja twathiĩ ũkorwo nĩ harĩa ũguo Tomboya aneo list na Kesia na Junior nao mabange kĩ mabange koguo nĩ tuwaine koguo ndĩ ta Jim njetereire niĩ njĩtwo metha-inĩ njĩrwo list nĩ weno ya andũ hau haku ndĩmaba no ti atĩ ũthiĩ na kũu twanjĩrĩrie kwĩrwo tha ballot tarĩu ngwĩciria ti wega mũthuri ta ũyũ angĩkorwo nĩ wa harĩa aratema ũkore wetha wotha ningĩ ballot ũkore ningĩ wathiĩ Kĩrĩnyaga ũkũrehe thĩna handũ wa wĩkĩrwo cũcũrũ ĩrĩa hakuhĩ nawe ũtwarwo Kĩrĩnyaga ici ingĩ ci haha hakuhĩ iria ci handũ hega ũkore ona mũtiwaine gũtirĩ mwamũra nĩwona koguo kahungumania kau nĩko tũrenda tũrorerwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire haya thengio mũno no njokerie kĩũria kĩu nĩ ndanyita rĩu ũrĩa ũgũkĩte na ndakĩnyita rĩngĩ na gũtagĩrĩire no reke tũcokerie kĩũria kĩu nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ hau tũnga mawĩra mekuo mũno na rĩngĩ mũthoni nĩ kawĩra gake nĩ gathirire na ndĩrona rĩu nĩ ihinda tondũ nĩ mũthondekaga mbia gũtingĩteta no ũrĩa mũnyorokete mũthoni arenda rĩu gũka thĩinĩ wa mĩarĩro nĩ kũreka process no njũkĩre njare indo ciakwa ũrĩa ndĩreciria thĩna ũrĩa ũkagĩra mũno rĩ na nĩho twagĩire mũcemanio ũrĩa ndĩngĩ na thirikari gũgĩtuĩka tũngĩka registration ya hũka arĩa mekuo rĩ registration yagĩrĩirwo ĩthiĩ kwa ũgacerũ kana gũthuthurio kororwo atĩrĩrĩ andũ aya mandĩkwo haha rĩ hihi mũndũ anakorwo thĩinĩ wa criminal activity o yothe ũcio nĩ ũndũ twa propose no rĩu nĩ ũndũ ũrĩa kũhana rĩ ũkaga mũndũ ũcio nĩ mena thĩna ona yokona rĩra wanjire ũhukinĩ wokire o ũguo ũrĩa ona thĩna ona ithuĩ tũtũrĩte kuo mũndũ ũkona nĩ ta mwarĩ wa nyũkwa kana nĩ ta mũrũ wa nyũkwa ndũngĩmwĩra ndũkũiga haha tondũ ndũrĩ thĩinĩ wa association tondũ andũ no tũrenda magoka maingĩre thĩinĩ wa association citũ ũguo nĩ tũmũragia tũkamwĩra wĩ karibu no gũthuthuria mũndũ tũtikoretwo tũgĩthuthuria mũno tondũ tũrora tũkaiga ũũ no ta mwana wa maitũ ũkũmwĩrehere hau eke atĩ na nĩ thĩna wa mũrehe korwo ima no ũndũ ũngĩ mwega angĩka nĩ angĩkire no ndarĩ koguo nĩ tũkorwo twĩna tha ingĩ kona mũndũ ũndũ ũngĩtinda ũkĩmwĩrehera thengio mũno asante sana tũthiĩte wega ndĩrerwo big up guys
muno muraruta munajituma kabisa. Justina Wamai arauga niko locked, itabidi tuambiane ukweli, hashtag inatuhusu. Justina Wamai ni mwamona waroga magana mundu gwitwo wa Jakoya na ni muteteri muno wa mbeu njithi and especially kinyagia rutia wira arauga mitambo-ini ni amugeithia. MC Muhia wa Kandara, Pastor Timothy Gashao, inyuothe muri mitambo-ini, Peter wa Gachocho Kigumo, good morning. Mbeu njithi wanajituma kweli kweli, geithiria panel ya kumuthoni. What a discussion this morning. Turore horo wigie mirurungano, mathina mamwe maria mucemanagia namo ni tamaya. Thiku icio ithatu kurana na mirurungano, thokwera hanaga atia? Tuge teigwe huka etongia muno na tondu ithuĩ wĩra witũ ithuĩ nĩ handi tũmauga kwaria uma mũno tutikahenanie keturanie uma ona njĩkĩrĩte ga t-shirt gaka tũrenda mendroka ni wĩra wakwa nĩ kĩrĩa ndona ũmũthĩ no kĩũndĩrĩria na no kĩũndĩrĩinũkĩria nginya ciana koguo rĩrĩa gwatuĩka kwĩna maandamano thĩinĩ wa CBD ithuĩ tũkoragwo nĩ ta gũthira tũrathira tena andũ ithatu ũguo na twendete mũndũ ũyũ gwĩtũra ira tondũ no witũ na no mũtongoria tũtingĩona ona akiuga nĩ aratũtetera mũndũ gwĩtũ mũthoni twakiugia andũ ithatu wagĩtũtetera na andũ ithatu ũngĩtara andũ icio he mweri ũgũkora nĩ andũ 12 ũcoke wongerere weekends na Nairobi gũtikoragwo na andũ especially gũkinya Saturday gũkinya Saturday umenye ithuĩ tũtegemeaga andũ arĩa mandĩkĩtwo kana andũ matuka ũguo gũtikoragwo na ũngĩongerera andũ icio ũni ũkona nĩ andũ cigana he twĩnacio he mweri ingĩ tũtarĩ wĩra rĩu ũgakora rĩrĩ nĩ tũrathomithia mũthoni surely ni hau maandamano-inĩ hau tutiranyitanĩra biũ na mũndũ gwĩtũra ithuĩ twĩtahuka nĩ tũramwĩra ithuĩ tũtingĩhota kũmwarĩria no twende ye mwenyewe na timu yake agĩtongorio nĩ Jeremia Kioni mathiĩ mamenye kĩrĩa maroranĩria na mũndũ gwĩtwo ũyũ wa gĩcagũrirwo president mũndũ gwĩtwo no rĩu nĩ mĩrũgamo rĩu tũgakĩhoka nĩ gũkĩrũgama ũguo na nĩguo tũrahoya na nĩ ndĩrenda gũcokeria bado mheshimiwa Mark ũrĩa wakĩrũgama kũrĩa Makandara gatho muno tondu tarĩu last week nĩ okire kũrĩa CBD na niĩ twĩna mũthuri ũyũ tũkĩmũrũria na nĩ atũrire hauka twĩna inyuĩ ona agĩtũpromote mũthoni agĩtwĩraga maya maandamano nĩ tũramenya nĩ mekũmũhinyĩrĩria na waheshimiwa arĩa othe mararũgama na ithuĩ kuga yenye CBD gũtibataire gũkorwo kwĩna maandamano nĩ ũndũ wa wonjoria wa andũ aya haya asante. Woni waku nĩ ũrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa gwakona maandamano ta maya rĩ ona nĩtuge to maya magĩkoretwo kuma Azimio nĩ mamũikagia handũ we harĩ irima mũiguaga nĩ mwaikio maandamano rĩ nĩ mareha hathara na makareha impact nene mũno ona to harĩ ithuĩ peke yetu kinya ona thirikari yenyewe nĩ ĩreraga nĩ ũndũ wa igoti rĩrĩa rĩrogotagwo koguo maandamano tũkĩmarora na njĩra ĩngĩ rĩ nĩ tugaga kwĩ njĩra nyingĩ mũno cia andũ cia kwaranĩria na o mũndũ wothe rĩ nĩ tugaga nĩ atongoria na atongoria othe o mũndũ okorwo athurwo nĩ andũ 10 kana arĩa angĩ rĩ nĩ tugaga wega atĩ mũndũ ũrĩa wathurwo na kura nyingĩ nĩwe watongoria no na ĩkorwo tware mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ ũbatiĩ kũ accept atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe wĩho na tondũ wĩ mũtongoria rĩ wagĩrĩirwo kuga atĩ tũkwaka bũrũri witũ na njĩra ĩrĩkũ twĩ hamwe ũguo niĩ ngwĩciria atongoria itũ kĩndũ gĩtagwo leadership nĩ ĩrabĩrũ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ maandamano matũgũtũhutia tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ wa matatũ aguaga hau akandwara nginya harĩa hangĩ akona ũboco wake hau niĩ na niĩ ngathiĩ hau nĩ ndathiĩ komba ngatigĩrwo ũcio kanyamũ koguo maandamano rĩa marahutia to ithuĩ hũka peke yetu ũhutagia bũrũri mũgima no ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩonaga kĩrĩa thĩna ũrĩa mũnene mũno tondũ rĩu ngũ icio ciatuĩka atĩ CBD thĩinĩ nĩyo gĩtumĩro kĩa mbara rĩ ithuĩ tũreganĩte na ũhoro ũcio na tũkĩanjia kũrũmbĩ twĩta atongoria tũkiuga ithuĩ CBD tũrenda kũruta wĩra na kaundu kau nĩ karehete impact nene mũno ũkona nginya mũthenya wa mbere gwakũrio gũtirĩ na andũ wa kerĩ andũ magĩũka ũkanini wa gatatũ rĩu kuma Wednesday Thursday Friday yo kwarĩ na andũ tondũ nĩ tũraikia mĩtandao-inĩ na tũkera andũ ũkai Nairobi nĩ kwaga tondũ twĩ na ũndũ ũcio nĩ ũrutĩte wĩra wega mũno tũkĩnyitwo nĩ hecimiwa itũ ta Honorable Amos Mwagwa Maina MP wa Starehe ũcio nake nĩ atũnyitĩire mũno MCA witũ Kwenya
na gavana itu Sakaja Okay. ndeke njuge ne marutite wira muno me hamwe na turenda mathioro uguo manyitanite tondu ndora ma mathurire no ari ni ithui manyitanite despite goko matire thiini wa ciama imwe na ni njiraga maitha maingi andu kana ithui athuranire mundu othe ari guthurwo na kiama kiria giothe athurwo nakio akoragwo ngombo ya thirikari kana muruti wa wira wa thirikari ciama ithiragira oro ha no andu acio mathi MP wa Azimio kana MP wa UDA othe marihagwo benefit yaini koguo marawakira thirikari iriku na mehitaga na bibira makaiga thirikari iriku koguo ithuĩ tutige matuma ma campaign ri tutigane namo tumenye andu aria ni mathurwo na me wira-ini. Asante sana. Kuri store iraheanwo Nairobi na ndiko iraheanwo atia ni tuonete kuri store cigiaketwo gwiciria ni thirikari ya county kuri itarahitia ciraheanwo atia icio nacio mugiuga ati horo wigi store na gutuka ni ndu wa mirutire ya mawira ndonire andu aingi muno riu ni marauma nduka-ini makenda guka miariro-ini reke tuge atiriri store iria ciekuoya ni back street icio na reke tuge tutire turaheo mwerekea wa uria cigukorwo cikiheanwo cocoro icio no kahinda-ini gako na ithuĩ twetereire MP witũ hamwe na MCA witũ Honorable Mwaniki Kwenya na gavana witũ ni twetereire muno na ithuĩ tumenyerere cikuheana na njĩra ihiana atia. Okay. Asante. How has store ugiuga atia store o ni undu wa bangitwo na tuhana bango tiria mbere ndanakorwo maundu-ini macio maita ta matatu no he bara yokaga ha ene Nairobi kende metene Nairobi onio makire marangirone ne hagia kabara keho ka gukorwo the cocoro icio ri cigu mawira ne guka maundu maya kana maya ukona ne marenda gusabotage mubango ucio muno ni rita ria gatatu ngoretwo ndiho twaikara cikaro cia thirikari na ne ngukuraga hare horo wa pop up market wokire nigetha uke wita bill ati ni undu wahitukio ni mbunge cia bururi riu undu uyu riu wa cocoro ici ri worotitheirio huka no gakora hena andu angi mena interest yo undu ucio mundu ucio nehotete gwikomborera nduka no tondu gwetha gutikeiganaga ri gutire mundu iganagia mbia mundu ucio ni akuhota gwika njira uria yothe angika oko ni cocoro ta icio ni ta Njoroge aroiga haha gako gacocoro gaka gakonya mwito na irako wega muno ni storo njega muno cia kurutirwo wira ugakora he mundu uguka ona aigirire mbia nigetha aneo nyamu iriku na neho uyu akugite ithiu huka atene akiuga atene kuga ne huka iria ci Nairobi uyu araiga mugenire ni uyu guko mukore hau urigwendageria ku koguo ithiu twina hinya wa gucoka igoti-ini ona turi ona hinya nginya wa kumweheria hau tondu ti huka riu hau neho turaraini cia wega twina secretary general witu ugwitwo Gacanja na nditugite na cikaro nyingi muno bata wa gukorwo na rungu rwa iburi riri haha riu no bata orokira muno gukorwo thiini wa mburera tondu thirikari ndingihe mundu itoi ehe mundu uyu na mundu uyu ni kuga ati nie ngoragwo na kiama giki ni guthurimite ni kinjui ingigeka waganu kiama giki nikio tukoria riu gukorwo mundu rungu rwa iburi ni uhoro mwega muno. Wow. Thank you muno. Mathina ma thogora wa muturire ni ndikuonete ga survey irekirwo ni Infotrack haha ironania Akenya aria aingĩ 71% matiganirite na mwerekero ria bururi uragithie maraheana itumi ni thogora wa muturire tuguka thogora wa muturire ndirana ona inyuĩ ringi no ukorwo kimuhutia one way or another na ni makiria ni undu wigi mainie na magoti ni horaigwa we thogora wa muturire tukiwaria ni getha tuingiranie na research ino kana uthuthuria urekirwo ni urakuhutia we hako ni urahutia gacukari maundu ni mathiite iguru muno yes na tugakiuga atiriri ona ithuĩ twitahuka tugakiuga atiriri ni maundu ni mathiite iguru no hatiri undu tungika na president ni uramuigua maita maingi mena his excellent deputy president Mr. Gachagua ni uraigua makiuga atiri tuhe any time na ni ukuririkana hau thutha ni harari na kiangazi kirari ho kwaria ma no me maundu mangi ni nicha koguo maundu mangi tutingihura ningi mundu urimwe mwana ndaciaragwo muthi rucio akanjiriria guthii no nginya agerere ki process mutaratara uria wi hoi na president ye gwiciria ringi hena kindu ringi arathondeka na ni gikire gicoka ringi gikihete gitugune ithu enyewe. Okay. Haya woni waku ni uriku wana chairman ohoro wa maundu ma muturire ri yes reke njuge ari undu njiraga andu ngaiga atiri ukona mundu wina kanyamu anjia gukaya ri kana urai na kindu anjia gukaya ri
menya uri utari ri akaite nginya akora memero ruo na wona akirite ugecira iga maundu no marathie no ni kurete memero ndageta wikate no tho ndai na wikire egwikate tigakire horo wa tungiuga taru ona baberi ndiakirwo na muthenya umwe ni tugaga atiri he mundu time wone rika no ndungiuga uyu ndangihota na nduonete urika until rire arika undu wone uria angika niu hau ni njugaga andu mahe president time na thirikari yake tondu ngegathukia thirikari niwe wathukia angikameagirie niwe wagiri koguo maica cost of living to bururi wa Kenya ni thi ngima ongorwa kuma haria thumire gatena-ina ga covid tonga ningi kia gazi burana ya ndena imera andu matina ruthora kwagirire koguo maica ri reke tuge matikoretwo me mega no to turi undu ungi tungigika ri andu no mahoe Ngai na mathie na mbere na mundu uria areka na maundu marahana ta mangithararia muturire ucio urituha makiria ri acio nio twagirirwo gukomithia. Okay. Asante. Hari ndurende kuongerera niguo kuga nigetha tuingire niguo undu ucio niguo arakanire cemani wako haha. Yes. Ni ati maundu maria riu mangicugira maundu mathie muno na garama ya maica thie muno ni ta maandamano macio tondu wita president rĩrĩa gwatuĩka nĩ ndukũ ithatu ũguo wiki ona kina nĩ harutia wĩra arenda kũrĩhe na jesi na mandagĩtarĩ na arimũ na kĩ acoke akĩambia nĩ ũndũ wa maandamano egwĩka atĩa ona okorwo we mũthoni no indo kuongerera nĩguo hote kũrĩha andũ arĩkũ koguo nĩ tũrakũmithia maandamano mareke thirikari uguo hiana onokorwo maica marĩ igũrũ mabe mamuhe time nĩguo ronake at least akorwo banga. Haya, asante sana. Nĩ tuthie nĩ ũndũ wa atuthie tuingire rĩu thĩinĩ wa wĩra ũyũ mũkoretwo mũkĩruta nĩgetha tutare rĩngĩ mũndũ wĩ hau ũcio marauga gũtirĩ mawĩra mũgĩtuonio na ithuĩ na nĩgetha tũkĩandanduke nĩ wendagia burana pajamas at any time ũrĩ wacenjia kĩrĩa wendagia ugakora rĩu nĩndathiĩ macuka-inĩ nĩndeherera kĩndathiĩ bedsheet-inĩ kana ũkoretwo rumĩtie hau reke njuge Onjoria wa Miariro rĩ tarĩ kĩndũ atangendia tau ndirikanaga kwĩ hĩndĩ nyatha ingĩ ciumaga gwa kambuni ya IPZ magaciĩta de factory reject no nĩ kĩnyatha kĩerũ ciendagio ciringi 40 no ithuĩ twamenyire ũkamenya atĩ inyathĩ ciro mararigwo kũrĩa mangĩtwara ukona opportunity ugathie ugaciona ngonia ta igiro ukokanira igana ukarekerio kuria koguo huka kana Onjoria amore ndari kindu atangendi nituge ni njende tindo nyinge muno nyinge muno njeru cia plastic kihuti kindu itari ndendia koguo to nginya ukorwo wi handu-ini hamwe ati unyititie ndi wathogithi ni kuri ruma gikinya handu makanyitwo akamenya endagi indo njeru no nake ni guka season yakona indo ici kurigana wa irandwara ri tina ndwara wega agathia guka akaigirira kindu kingi no riu kwa ihinda ria kindu miaka 7 thaa ici ni nyendetie nguo cia ciana sweatpant tuhunde na icio cia ciana niguo na ngoro haria Ratema Road opposite Maximum Miracle aya ni ndahona hau ni ho ngoro andu arikona tu cookies uguo hau nja haria ndio one hau uguo hau ni ho anga ndona wena igana riakwa handu we ni ukona tukima haha miaka 18 ni kuga ni kuri maundu witiritie wina iretagwo thick skin niki gitumite wikinyia hau 18 years ti muthako Nairobi ni kuga uhitukiire mawathani maya utongoria matatu thirikari cigiokaga igithiaga no we wi hau witiritie niki ukiuga ungirahira gukorwo nikio gitumite wikare hau utakurira maundu-ini mangi andu makiuragira Nairobi-ini utagute kioneki no ugakorwo hau ni no njugire atiriri undu wothe ureka ri ugikorwo utite undu ucio umanite na ngoro yaku ri uti undu ungetorio niguo tondu taru ni wira ucio ndaingirira ri ndahanite ta ngomakio muno ona ndirikana hindi twathiaga mundu akoma toro ugu ukahonga utuko mutumia akuria niki urahauka na tondu kumura ni uria muhurirwo ni kanjuri kamuheni uraigua tari na tomariria nigetha gatigana ndeto ĩyo no nuramenya mathina mari ogereire undu ungi wa keri gutire mbeca nyingi na gutire mbeca nini mbeca iringana na muhuthirire wacio no undu uria wothe ureka hingo ciothe ri usisa Mungu hapo ikira Ngai hau tondu kumaga roguo na ucoka rucini ni kiama kia Ngai niguo kindu kingi gia gatatu no agirwo kuhuthira irathimo iria mwene nyaga kuhete kia mbere ni muoyo ya kere ni ugima wa mwiri ukahota gukinyukia oka ya gatatu ni upstairs akiri ucihuthira ciagirire na gutiri wira utangikuhe tondu ni ithomithitie ciana ni irerutira wira
na nĩ ciana ng'ima na no wĩra ũcio ndutĩte ndirutĩte wĩra na ndũkĩhana ũguo reke wĩcirie ona gũkĩrĩa no ũkĩrĩaga wega akiuga nĩ athomithĩtie ciana naoneka rĩu ũrĩ mbeũ njĩthĩ biũ actually no tũkũheire hau mbeũ njĩthĩ nĩ hĩndĩ ũraingĩrire ngurubu ĩyo ya mbeũ njĩthĩ no nĩ twakena nĩ watũtara wega brother Martin nĩkĩ gwĩtũmĩte wĩikare na wĩikarĩte ihinda rĩigana atĩa kĩnjuge niĩ ndikarĩte mũno nĩ na kĩndũ James Martin sorry James na kĩnjuge nĩ mĩingĩo no mũndũ gwĩtwo mũthoni tondũ nĩ ma thirikari iria cirarĩho nĩ tũronaga yuthi rĩngĩ ndĩraconsider rĩngĩ gũtirĩ mawĩra in fact kĩnjuge mũthoni twĩna yuthi thomu kũrĩa Mwarĩro-inĩ no rĩu tondũ gũtirĩ mawĩra thirikari-inĩ na andũ na kuona nginya mawĩra ma thirikari ũrakora no nginya ũkorwo wĩna connection ũtarĩ connection mũthoni ona wĩ mũthomu maũndũ makaritũ rĩu ũkona atĩrĩrĩ kana okorwo ũteithĩtie thirikari nĩ wametheire kura nyingĩ ũgakĩheo kĩrĩa na rĩu nona ĩyo yũkaga nĩ mwecimua rĩngĩ wage gũconsider no rĩu mũthoni ndũngĩtiga harĩa ũronera ũboco waku wa mũthenya ũgĩũthiĩ mawaganu-inĩ nĩ kaba ũngĩikara o hau Mwarĩro-inĩ at least wetereire ro Ngai wetereire Ngai toko rĩngĩ hena ũndũ rĩngĩ ũrĩka atĩa ũrĩũka na nĩkĩo tũrena mwecimiwa ta wa Mae athiĩ na mbere na wĩra ũcio araruta wa kũnyitĩrĩra yuthi tondũ nĩ tũrona nĩ mũndũ wĩna future onokorwo nĩ ekiri ũrĩa no ena future na yuthi ekiri atĩa loko nĩ magũire no anja koya ena future nĩ athiĩ na mbere na wĩra ũcio na nĩ tũramenya tũngĩgĩa na wecimiwa ta acio gwĩciria ona marahota kũingĩra nginya kũrĩa mĩarĩro-inĩ gwĩciria yuthi itũ nĩ gũkorwo igĩteithĩka bado kũrĩa arĩa mũingĩrĩtie thĩinĩ wa itĩ citiganĩte kuma mĩarĩro-inĩ ndũĩ njiguaga taxi nĩ makoragwo na mũndũ wao waingĩrire MC akĩingĩra kĩhũkas nĩ kũrĩ wĩingĩrĩte hoka ũndũ twĩkĩte rĩ kaũndũ kararĩ ho mbere gatarĩ kega na gatagĩrĩire ga kĩndũ kĩtagwo roho wa ũiru na nĩ tũkĩte tũkũmithĩtie roho ũcio through kũmarĩria nĩ tondũ ũgakora mũndũ ũcio nĩ manĩagĩrĩra na warute wĩra ũcio no ũkoga aingĩra harĩa rĩ nĩ egũthiĩ rĩngĩ mbere kũngĩra tarĩu niĩ nĩ njugaga ũngĩrĩa wanyitĩrĩra mũndũ ũcio ũkamũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ onake mwene nyaga okaga ona ũndũ ũngĩ agakũrathima tarĩu mwanake ũkũigĩrĩra Mwarĩro rĩa mbere ũguo nĩ ndamũheire wĩra ngamũrongo na nĩ arehota agĩthiĩ ũguo rĩu nĩ aroneka ena mbeũ ya ũtongoria enayo tondũ nĩ ũkũmuona maita maingĩ nĩ atũmaga maũndũ maingĩ ona atakũrĩhwo tondũ ena bata na andũ acio meke atĩa ũgakora kũrĩ andũ angĩ kũrĩa mareka atĩa maramũhũra angĩ ona nĩ mahũraga no niĩ ũtirĩ gĩtĩ njethaga no nĩ tũroiga atĩrĩrĩ arĩa twĩ nao korwo nĩ tũhote kũnyitanĩra ithuĩ enyewe tarĩu gĩtĩ kĩa MCA thĩinĩ wa CBD tarĩu hĩndĩ ĩngĩ registered voters marĩ 68 na nĩ kuonania atĩrĩrĩ na twĩ na andũ 10,000 na kĩndũ andũ acio mangĩoera kura kuu na mũrĩ twarũmbĩte makoera kuu rĩ ũgũkora atĩ ithuĩ no tũhote kũruta MCA na nginya ona gĩtĩ kĩa MP no tũhote kũruta na nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩaragia tondũ andũ nĩ maroka macenjetie roho ũrĩa ũgathira no kona andũ nĩ marona ũma na hau nĩho twenda tũkinye tuge atĩrĩrĩ ona ithuĩ no twende kũingĩra ũtongoria-inĩ yuthi itũ kana anake atũthomithĩtie na iritũ no twende gũkorwo marĩ atongoria to ithuĩ rĩu tũkĩehereire hau ithuĩ nĩ kũmarũnga mena role model nĩ ũrĩkwo mwena role model thĩinĩ wa sector ĩno na nĩma nĩ ndona rĩu kũu anga ti kũndũ kũru gũkũ mwaregera ũguo ti kũndũ kũru haya nĩ mwĩtũmaga mũno nĩ auga atanoka studio nĩ ambire kũroka kũrĩa Gĩkomba schedule nacio ikoragwo atĩa nĩ mũkona ihinda rĩanyu kana hĩndĩ ciothe o through mwe mawĩra-inĩ eke tuge atĩrĩrĩ hau mũndũ gwĩtwo mũthoni wĩra wa hũkai nĩ gwĩtwo mũndũ wa mbere na hatirĩ schedule tũkoragwo nayo tondũ we nĩ ũthiĩ Gĩkomba ũroke wĩigĩrĩre wĩra-inĩ handũ harĩkũ handũ harĩa kana ũkorwo ũkĩrĩ na kamwana ta niĩ ndĩ na kamwana ũgagatigĩra hwainĩ ũgakanengere kĩrĩa gwakatwarĩte mũndũ nĩ twarĩte mũndũ hwainĩ ũgamũnengere kĩrĩa ũkũmũ no tũtirĩ schedule tondũ wahota gũkorwo wĩra ũyũ tũruta ndũngĩkorwo na schedule tondũ maita maingĩ ũkoraga rĩngĩ wĩra rĩngĩ nĩ wanyitwo rĩngĩ mwanake rĩngĩ nĩ okire rĩngĩ kuma na operation rĩngĩ ndũkũmenyaga mwanake rĩngĩ nĩ athire rĩngĩ city hall ndũngĩkorwo wĩna schedule
Kandi bakwa bari mathina mwena muhoko ni maguthira kuringana na ngire thirikari ikirutithania wira atongoria mathina mau ni maguthira maya ruga gukorwo wikaire haha ni turariria Kenya no hakiri ni ciaku ni ureciria kana no kurathie wega kuri aratema akejuge atiriri gutiri thina uturaga thina ni maguo turutari kuna tungicoka miaka irari ho kuma 2017 chairman no akwire muheshimiwa Jagua uria urari ho mubunge wa Starehe aingira haria yahotire kurwa fiu no horo wa huka guthecwo na tuhio mena munywa uria wakiri ho governor Sonko no horo ucio ni wathirire piu na kaimana kugu gutiri handu andu maturaga kugu ona maundu maya mari ukuo gwiciria no turiuma muthenya umwe gutunya ngo tuthimu undu ucio ni anga ni uthirathirite we kuri ngo andu matunya thimu fiu rugiaria nayo ekitugi atiriri ithuĩ wenyewe ona ya matukai ithuĩ tukorwo twi security yao ngina hingo ya maandamano maya marariho muthoni ho andu andu kama naturaga magatura mwi wira ina muingirire yake kono muingirire rucio ni tukaro kugu kwina huka ngina bici uria wari huwa meciga ni wathirie through huka tondu huka ci hau meciga ona we nduka-ini ona ukineo bia ni mundu guko ni machine ringi wa kindi yaku ya ngiribote droigo wina thina tunirona security ki sawa kugu njuge huka ni tuchangiaga muno security haria CBD tondu muthoni reke nguire ihinda riria turariho ritirari ihinda riega riraire ihinda ungirathire ta rifaroni ndungirahotire kuruta thimu no tha ici hoka ci hau ni uko comfortable ni urathi ukiaragia nayo nginya kuria rifaroni kogu security ni ithu undu wa mbere ni ithu twamba kuiga haya thengio ungania wa takataka tondu Nairobi reke tukiuge kurio hindi yake na gikona ti gukiuga tha ici ni theru kurio kundu gukiri na gikota icocoro icio mukugaga na ndirona ringi kungiko kwina mikakati mega no ona andu ni magwikorwo handu mangiarira indo na ithu tugagiuka kugura hakinya ni garbage collection nirona hihi ta thirikari ibatie gwika kaundu the county government hakinya ni security ni mathina mamwe maingi mokanagia na uruti wa wira wanyu wa miariro inaguo garbage collection thiine wa Nairobi ria tuthia forum ici cia kwariria maundu ma hukare ni tuini kurudagia andu othe oko ni nema hau oko ni tuge police station ira hakuhi mabosi akuu magakuni kurudo hau honge cia thirikari ciothe ni tuthia mecamanio te ona twakorwo ithuothe stakeholders ciothe me hau kugu o mundu ni akuheana mathina ati ni tuiga ni twoyane haria socially ino security ekuhana ati ucio nake aka address undu ucio riu iyo ni njira imwe ya guthondeka Nairobi ithere cio ni undu wa mbere tondu hau handu ri giko gitithambagio utheru nduthambagio giko nikio githambagio kugu hau harathambio hena giko kuzo ni party imwe ya gwikate ya gutheria mundu rungu guikara hau nake egukorwo ena mikakati ino neno ate andu haha hagiru gukorwo kindu giki giko gika wanyita ni ubati gukorwo ugikia haria giko after 2 days or 1 day tukorwo na committee ya korora utheru ucio ndu wa mbere kindu gia keri undu wigie security eyo ni icio koragwo ndito muno tondu nginya ye mwenye ungithie kuhurana nayo ri utai na ugiri ona no wikorere ngi ni ugerirwo ngero hau niho tunyitanagira na kanju kanyitana na borithi na tungimenya ati haha hari andu marekira kaundu gaka maundu macio mothe ni tutwaraga ona kunyita ithuĩ tunyita mundu na tukamutwara tukaiga uyu no ureko no korwo ndekuherio haha tunengerei mundu witu tukeyuragire niguo thengio muno chairman giki kiuria niwe nguria tondu niwe wagirirwo kunjokeria iburi riri uratongoria kiri andu anini na hokas aya amwe ao ti message iratumirwo ni thuthuria ni ndikire rigo ndekete documentary thiini wa town igimainie na andu aya mendagia airitu our sisters our mothers our sisters na nitumendete no no kiro ringi ni kienda kiria kia Nairobi murutithanagia wira atia na andu taya tondu naona makirio wira na ni wira o mundu arikiri muonere wake wa maundu ni wira we araigua harari ako kwa kazi ukiuga atia ni hakore ngiuga thiine wa andu acio ri county ya Nairobi ri thirikari ya county ri ni ri na iwango cia law enforcement
taru hari ngerokire ehorana no horo wa street families tondu no matukuruhanagia na street families okora mundu aikarite hana twana akihoya akaiga ngari ni araremwo kuhingura murango ni undu wa hookers no ugakora mundu ucio tiri kindu arendia ni ko arahoya acio ni street families hari andu acio riu acio muthemba ucio rakiuga acio tiri handu ko tukinganirwo nao tondu thikari ata kundiru nao ri kundiru nao ate meho hari athikae ketuge county askaris kuri ara mafuatanaga na andu acio riu acio makoragwo tutari hamwe nao guti undu tungiko tukingirana nao tondu ti wega to ithuĩ kindu twaigire ha turendia nake ucio ngoragwo amite kiria arendia ndorona koguo ri he customer cia uria ciukaga na ithuĩ customer citu uria ciukaga na tungitua kundirwo nginya haria cite horo watho ni uraiga wega muno uyu wanyitirwo kina nagirwo kuhurwo fine riu uguo niguo kokohana. Asante sana leo ndimugeithie ni Msonga the chairman na Ben Robin arauga ari mitambo-ini muno no twende gugitarwo kuri indo icio cikiumaga eje tukirikiria ntugutara andu aya marakiuga matigikoragwo na mawira mwaitherero wa Njoroge. Asante sana urauga ithuĩ turi endia a iratu hwaini tukienda muno turi ta endia a iratu hwaini tukienda muno turorwo endia a iratu ni kuri andu marutithanagia mawira ukona mundu arauma haha akimemere kia hwaini uri ngora na handbag watu wanajituma kabisa ni tondu sitini nanagira nyeki kana kuri ngo ini nanagira riu andu magakiuga ni marorwo wega aria marakiruta wira o ringi Justin wa Mai ni agutumite message akauga ako kwa mitambo na mnafanya kazi salama. Thengio muno tugithie kurekereria ri no nyende tutie uhoro wigie urumwe na hindi ria turarutithania wira na to nginya hookers ni kinyagia andu ta ringi abudaboda andu taxi ona cio sisters twauga ona brothers ni wonaga ni kuri na urumwe ni umukinyithitie handu mwita hookers tondu ni nyonaga gwetanwo hindi tio ndirona makingatithio ni kanju ndikika ni thimu muhuranagira no wonaga thio hamwe ndio mumenyaga atia na kitugite urumwe ithu tukwa tunyitanite wega biu no ni gukora ringi tari mwanake wakwa nginyitwo tari ringi kiroko ringi timite ingi gikomba kana nyitwo ringi mathaa mothe ringi ndina tushuguri nitukoragwo tunyitanite azini ta chairman wakwa hano athie ndutire mwanake ucio kana ona mundu ungi koguo urumwe witu niguo tukinyithitie hau ngina thirikari ikona andu aya na nima tutie mahota andu aya reke tumateithie na tondu andu ameke me hamwe koguo urumwe wa andu witu tahuka niguo kunyitanyitwo guku ri tondu niguo ria thina uria munene fiu ri twirirwo ni license igatagwo ya mweri kana ni kimuthenya guthiaga atia reke tukie atiriri ithu tutahuka ni turenda thirikari yuke nduke na mikakati uria tugukorwo tukiriha igoti tondu kwaria uma aingi itu twitahuka tutige aingi itu matingihota ku afford kuriha license tondu ria wagithii wirwo ukirihe 50 na ringi Shawika atia ni for example ukiriho ringi ngita 50 license one license akijira ngoro ndirabanga gukana hari akiria two boys ndrahona ngita 50 for sure no akira mundu cio ngidange kinyire ko aingi tu tutingihota ringi kuriha license no ngirwo muthoni handu haha muri hagiiga no muthenya kana ringi magana matatu he wiki you see ni ona ni kaundu kega ko urumwe witu twitahuka niguo koragwo hinya witu. Wow. Asante sana. Na hagithiaga atia tondu rimwe ndane korwo ringi ngigura ni kiratu ndaguraga handu ukona hookers amwe ni maumururuko rimwe ni mathie no hari matigara no kona acio borithi ni maramamurika ukona ni ta hari tumiario we turario na maitho kayathiaga atia utikoragwo na kuiganana hindi no amwe maretio na ringi amwe matiretio angi makona matirora angi ni unbothered gukiurwo amwe matirora riu hau ngecokeria kiuria kiu ri no njugire thimu yugaga murungu enyuaga iria ire na hĩa cianyua ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ mbeca kana kũringana na mĩhuko itũ tũtiganaine kũrĩ rwario rũrĩa maragia na andũ acio rũrĩa rĩngĩ niĩ itangĩhota kana ndikinyĩte otoro koraga ngari nĩ ĩrakuĩra harĩa bara matatũ no matatũ ta iria ingĩ no ndĩranyitwo rĩu ngwĩciria ngwĩrĩte ũguo no amenya ũrĩa hakoragwo hagĩthiĩ koguo niĩ ũguo areka rĩngĩ niĩ ndingĩhota kĩaragia ta gĩtararia kĩo kiugaga ũtonga wa ũthuri wa gĩtonga ndũnungaga no ũguo nĩguo kũrĩ na Nairobi ikaragwo Nairobi nĩ twĩtaga he maira tũraruta ithuothe
no tutihanaine the same muraiga nĩ kũrĩ tũtaragwo hawkers no nĩ kũrĩ hawkers marĩ me igũrũ wa arĩa angĩ kĩrĩa arahũka nĩ gĩkĩ ũngĩa na marũa rĩu tũcoka ha marũa rĩ thĩinĩ wa bill ĩyo yarĩ pop up market rĩ nĩ twarĩrĩirie maũndũ mothe nginya morĩhi wa igoti na kie maũndũ ta macio na tukiuga mbere nĩ gũ-verify marĩtwa macio ũmenyeke mũndũ ũcio wathiĩ kũheo hau nũ ahana atĩa nĩ mwĩkina ĩgatĩ mwĩkina ũndũ wa kerĩ mũndũ ũcio rĩ arĩrĩhaga igoti na njĩra ĩrĩkũ twĩtoka nĩ tũkorwo mũndũ wothe ena baji na baji ĩyo ĩroimanĩra na license ka mwaka ngĩpropose ngiuga no tũgũrũ kuma 2,000 nginya 3 weka ithabu ũngĩka 2,000 kana 3 thĩinĩ wa mwaka rĩ na mũndũ ũranyitwo o wiki maita merĩ akahũrwo fine ya 2,000 o wiki nĩ 4,000 rĩ ũngĩka ithabu mwaka mũgima rĩ nĩ haha hũthũ nĩ kaba harĩa karĩa ka mwaka na tũkaigua no tũkenere nĩ tũracangira kaunti ya Nairobi igoti rĩa na ithuĩ ndio angĩ makiruta igoti rĩ mageka atĩ twĩpatie gũkũria bũrũri witũ rĩu hau naho kugaga ũhoro wa kũrĩha igoti nĩ ũndũ wagĩrĩire mũno nĩ ũkinyanĩirie rĩu ũndũ ũcio mendekithia mau warĩ namo nĩ makinyanĩirie mendekithia macio rĩ maga gũcainwo rĩ nĩ mambira makĩigwo rĩu nĩguo kũrokire ũhoro ũyũ na rĩu harĩa niĩ ndĩrahobia niĩ rĩ nĩ kuona atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ no ũtuĩke nĩ woka wa Backstreet no ndũrĩ watho-inĩ gũtengerwo igoti-inĩ gũtengerwo igoti-inĩ gũtuĩke atĩrĩ ũndũ ũyũ watho-inĩ aca ndũrĩ watho-inĩ no kwĩrwo kĩehere tondũ igoti rĩatua mũtiagĩrĩirwo gwĩka atĩ rĩu nĩkĩo ningĩũria atongoria Nairobi Honorable Sakaja gavana witũ na MP wa Starehe Honorable Amos Mwago Maina na MCA witũ Mwaniki Kwenya maikare thĩ tondũ bill onanio nao nyũmba copy ya bill ndĩ nayo na bado gwa county ĩrĩ okuo ithiũrũrũ ngĩkorwo nĩ ahĩtũkĩte thĩinĩ wa mbunge icio ciothe rĩ ĩkĩrwo kĩrore tondũ nĩwe reflectĩte ũhoro ũyũ wa Backstreet na reflectĩte maita merĩ he mathaa yatuĩkĩte thikũ fulani no itengerwo mathaa na andũ acio maheo harĩa hagĩrĩire atĩ thikũ ici me haha kuma manya Saturday me haha no thikũ ici igĩrĩ rĩ nĩ maimĩraga handũ thaa 8 nginya thaa 10 kana nginya thinacara no license ĩra no ĩramarũgamĩrĩ koguo hatingĩũka mũkumũthano ũyũ wa kanjũ na kĩ rĩu hau nĩho twaroraga tũrore maũndũ kĩwatho thengio tondũ tũngĩka cio no twage gũkorwo tũtagũkinyanĩria biũ tũngĩaga gũkorwo tũgĩteithia andũ arĩa mangĩenda kũmenya njĩra ya kũingĩra thĩinĩ wa association ĩno mwĩkĩrĩ nayo ya Kenya National Hawkers mangĩgũkinyĩra atĩa kana no gũkinyĩrwo haha mũgũkinyĩrwo atĩa nĩ mũndũ ũngĩenda kũmenya makĩria reke njuge ũhoro wa gũkinyĩrwo ithuĩ tũkoragwo harĩa Nairobi CBD ũngĩũka mũndũ ithuĩ reke njuge twĩta Onjoria tarĩu ũyũ mũthuri ũyũ nĩ chairman na nĩwe twamũcagũrire akorwo agĩcukumana na kũu under umbrella icio nĩguo at least tũkĩonania atĩ ũrĩa andũ aitũ mangĩteithĩka haya mangĩkuona kũ niĩ no njugire thĩinĩ wa association iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa CBD nĩ nyingĩ tondũ na kũrĩ andũ mahingũraga CBOs nĩgetha hĩndĩ ya twarora ũrĩa igua mwaka wa hiti hĩndĩ ya ithurano atĩ getha mũndũ oka akaiga niĩ ndĩ na andũ 3,000 ũkarigwo na andũ 3,000 na gĩbatiĩ gũkĩrũga magĩte kĩa MCA nĩ mokaga na maheni ma mũthemba ũcio tondũ rĩu association itũ yanjirie 2004 na ĩkũndũ guothe nginya Mombatha yanjirie tũrĩ ona kĩanini nĩ tũgĩkũrire koguo nĩ kĩama gĩkoretwo kĩho ũrĩa ingĩra andũ twacokire tũranyita thĩinĩ wa CBD twara mũndũ atĩrĩrĩ we nĩ ũkorwo na association ĩno kana CBO nĩ tũkei hamwe tondũ ithuĩ tũtindaga CBD tũgĩkorwo twĩna association nĩ ĩmwe ĩtagwo CBD Fenders ĩmwe rĩu ĩgũkũ ĩyo ndagwĩtongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo Gacanja nĩwe secretary general na nĩ akoretwo agĩtũtwarithia wega tondũ arateta ũrĩa kwagĩrĩire rĩu no ũke angĩenda kĩama gitũ gĩa association itũ ya Kenaha nĩ ũngĩũka taũni ige wa Brayo MC wa Brayo nĩ ũguo nĩ akũnjetha tondũ rĩngĩ maita maingĩ no nĩ ndĩmaheaga namba atĩ mũndũ angĩenda no ahũrĩre nĩ ũkũheana namba yakwa nĩ 0713 98 99 98 angĩhũra
ni zitagwo Martin Njoroge na Martin Duati neguo thegio ni muraruta wira mwega thi na mbere na kurunga icuri ruriri rwitu mbeu njithi ni wekirega ni kunyita mwanake toyo na nuona riu niwe uraheana mataro ni maruriri rwitu kiria maraga ni role models aria nyunanire njungu kona ringi no wakunyitire guoko na ithu twecokia ngatho ni korwo twina itugita inywe ni ngatho muno makiria hari ndu ndamuhingiriria twina ndeke muci hande thaira okay musiri ithu tungiuga no tucokirie wecimu itu ngatho tono maragĩtunyitirĩra mwecimiwa Amos Mwago mwecimiwa Kwenya ona ngavana witũ na tongoria othe arĩa maranyitirĩra mbeũ njĩthĩ tutongoretio nĩ mwecimiwa Jagua nĩ arahirwo gĩtĩ gĩa sport koguo nĩ tũramũrora mũno na tondũ arĩ mũmbunge wa Starehe twĩna hope nyingĩ mũno harĩ we na mwecimiwa Theuri ona Mark na mwecimiwa wa Mae nĩ tũramarora biũ mahote atĩrĩ gũtũnyitĩra na tũkinye makinya marĩa magĩrĩire. Asante sana ithu twamwendithĩria maũndũ mega fulana no tũkũgũra gũtirĩ nguo twendete ta icio ziko chonjo sana koguo nĩ tũgũka harĩa Lema tuguka mwena wa ni River Road hari oguo hari agakona we na hau na ku kwena njwiri na ku tuguka la tema na tuguka River Road tuthie na mbere kunyitanirira ni tuhimbirie andu taya aria mararuta wira aya ni our brothers aitu ni our sons ni our fathers tugathie na mbere na kuhimbaniria ndirero ndimwire hizo ni akiri tupu mkona akiri tupu hakiri theri ile wira-ini na ni wagikiona aya ni Onjoria wanajituma kweli Ngai amurathime ni ngatho muno ona ni ndacokia ngatho kuri nyothe muranyandikira messages toda MC Kamau wa Jerry arauga match tuned from Yaya Center George Goge akirimona wa Lavington Musonga we kuria Egerton kundu kuingi gutiganite Murugi Jogo Road Wandia from Nyeri all the counties iria muratwamukira wega tafarida ya igaguriro ngacokia ngatho nie njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari no thie page ni yakwa ukinyandikire message tuko tugikiaraniria na no huthire page itu ya Facebook Muthingi TV Ngai wa moyo murathime ahaririria othe atafarire no God bless you see you tomorrow muthenya wa muthe tugikihinga tafarira rucio ni tugicemanie hakuna mirurungano na wagikigwa ningenete otaria tukiuma na Onjoria ya ni tondu ningakiruta gukiroka wira wega na ngamenya bururi riu ni ukura Ngai amurathime tuthie na mbere na kwenda na twerwa atiriri ni mundu gwitwo Martin na James urumwe ni wafata muno makiria handu hatari na urumwe hau niho ngoma aigagirira na niho wira utangirutika ni tuhimbirie thayo tuhimbirie urumwe Ngai amurathime mutinde thayo na murimie gukumia bye bye asanteni.